Thutha wa thirikari kwanĩrĩra mogarũrũku honge-inĩ itiganĩte cia thirikari kũrĩa honge kenda iteanĩirio 42 igaturanĩrwo na gũtuĩka honge 20 na 16 ikendekithio kwendio kũrĩ aigithia kĩũmbe, mogarũrũku honge-inĩ ici nĩ mambĩrĩirie o rĩo. Thutha wa rũhonge rũrĩa rũragitagĩra ihumo cia maĩ kũnyitithanio na rũhonge rwa kũgitĩra mĩtitũ, aruti wĩra 113 nĩ matwarĩtwo rũhonge-inĩ rwa KFS kũrĩa mahetwo wĩra wabici-inĩ itiganĩte, 68 magĩtũmwo wabici-inĩ ya marĩa maturigicĩirie na ũgarũrũku wa rĩera, nao 45 magĩtũmwo wabici-inĩ itiganĩte rũhonge-inĩ rwa mĩtitũ. Today was just to make sure that by tomorrow morning they get all their deployments, so none of our staff, 113, are jobless. They have transitioned to the Ministry of Environment, Climate Change and Forestry and its agencies. Thirikari kũhetũkĩra mwaria wa thingira wa Iregi Hussein Mohamed ĩtĩtĩrithĩtie gũtirĩ mũruti wa wĩra ũkũrĩrwo nĩ wĩra rĩrĩa aruti wĩra 5,000 merĩgĩrĩirwo nĩ kũhutio nĩ mogarũrũku maya. The CEO of the Kenya Water Service Agency's contract ends in August, so he will be with us, myself, the minister, and the PSS. And by August, then he will look for somewhere else because he was on contract. He will look for another place. So his contract ends in August. In August, he goes home. Hamwe na honge ingĩ ituranĩirwo nĩ rũhonge rwa kĩgĩna kĩa mayunivasĩtĩ rũrĩa rũturanĩirwo na rũhonge rwa ũheani wa ngombo kũrĩ arutwo rwa HELB, honge cia ũthuthuria wa mbegũ cia mahiũ na ũthuthuria wa kwagĩrithia ngirigaca bũrũri-inĩ ituranĩirwo rũhonge-inĩ rũmwe. Komishoni ya gĩthomo kĩa yunivasĩtĩ, rũhonge rũrĩa rũramataga college cia kothi cia moko na rũhonge rwa kũhetũkia kothi itiganĩte ituranĩirwo rũhonge-inĩ rũmwe. Ona thirikari ĩgĩthayagĩrĩra bajeti kũrĩ na ciũria nyingĩ ikonainie na ũkinyanĩria wa motungata marĩa maraheanagwo nĩ honge ici, kana nĩ megũthiĩ na mbere kũheanwo na njĩra njithĩranu honge itiganĩte ciaturanĩrwo rũhonge-inĩ rũmwe. Oho rũhonge rwa waki wa barabara cia mataũni rwa Kura rũnyitithanĩtio na rũhonge rwa waki wa barabara cia icagi-inĩ rwa Kera, honge iria iheanaga ngombo kũrĩ atumia, ayuthi na arĩa marĩ na mawathe ituranĩirwo rũhonge-inĩ rũmwe. Hĩndĩ o ĩyo honge kenda nĩcio igũteanĩrio kaimana, hamwe nacio rũhonge rũrĩa rũkoretwo rũgĩthũrima thinema rwa KFCB nĩguo kũgitĩra ciana. Honge 16 nĩcio ikwenderio aigithia kĩũmbe, hamwe nacio kanjũ ya kũramata wendia wa scrap bũrũri-inĩ, rũhonge rwa ũcabithia wa mabuku rwa Jomo Kenyatta Foundation, hamwe na bengi ya Post Bank gatagatĩ wa honge ingĩ. Hamwe na ũguo, thirikari yugĩte ndĩrĩgayagĩra kĩgĩna bodi itiganĩte cia gĩthirikari iria igiritanagio na athomi honge-inĩ itiganĩte. Hamwe nacio nĩ bodi iria ihetũkagia arigitani, bodi ya kũhetũkia atungati ya arwaru, hamwe na bodi ĩrĩa ĩthũrimaga mandagĩtarĩ ya KMPDC. Bodi ingĩ iria igũthĩtwo ithanwa nĩ bodi ya gũthũrima mainjinia, bodi ya kũrũmbũiya ciana iria itarĩ kwao gatagatĩ ka bodi ingĩ. Ikinya rĩrĩ rĩa thirikari riumanĩte na mĩkana itiganĩte ĩrĩa thirikari ĩhetwo nĩ ikundi itiganĩte iria ikombithagia Kenya, hamwe nacio rũhonge rwa ngombo cia kĩmabũrũri rwa IMF. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.